Ndĩrenda kũmũnyita ũgeni gĩthomo-inĩ gĩa Ebenezer. Nĩ wega nĩ tondũ wa arĩa mokĩte. Ngai wa muoyo ũrĩa ũrathimanaga aromũrathima ona mũgĩthikĩrĩria kiugo gĩake kĩ muoyo. Ũndũ ũmwe kiugo gĩake kĩndirikanagia nĩ atĩ atĩ nginya na ũhoro wa kũhonoka kana kũmenyana na Ngai. Biblia ĩtwĩraga atĩ ũcio wothe umanaga kwĩ Ngai, atĩ nĩ Ngai ũhutĩtie ngoro cia andũ agacithagathaga nĩgetha hĩndĩ ĩrĩa kiugo gĩake gĩkĩriũka gĩkore ngoro thagathagu. Koguo ona hĩndĩ ĩyo kana nĩ kũhonoka kana nĩ gwĩtigĩra Ngai kana nĩ atĩa, Ngai kĩambagĩrĩria hau no tũrigwo hau ũguo nĩ ũhoro ũrĩa wa ma. Koguo arĩa matũthikĩrĩria mwĩ karibu, tũkoragwo itũra rĩtagwo Perry Hall, Maryland, bũrũri wa Amerika. Arĩa mangĩkorwo me Washington kana Baltimore area, no moke mũtũcerere. Na harĩa tũikaraga nĩ barabara ĩtagwo Bel Air Road, address ĩmwe igĩrĩ ithatũ ithathatũ kana 21236. Ngai wa muoyo mũrathime na mwĩke wega. Arĩa mũratũthikĩrĩria o harĩa ũrĩ, kũhingũra matũ maku ma ngoro na ma mwĩrĩ nĩgetha ũigue maũndũ marĩa mwathani atũigĩire. Ũndũ ũmwe kiugo gĩake gĩtũririkanagia nĩ atĩ atĩ kiugo gĩake kĩu kĩ muoyo nĩ kĩũgĩ makĩria mbarĩ cierĩ. Ũguo nĩ kuga atĩ wonyitĩte kiugo kĩa Ngai ũgĩcokia mwena ũyũ nĩ kĩratema kĩ hinya mũno na nĩ tũgũthiĩ ũguo ũmũthĩ twĩna ngatho twĩ mbere yaku ithe mũthingu. Nĩ wega awa wa matu-inĩ nĩ tondũ mwathani ithuĩ iria tuonete na tũiguĩte nĩ citũmĩte andũ aingĩ mũno marware na angĩ magakua na angĩ makonja, no ithuĩ tũrĩ muoyo na mwathani ũtũmenyereire na ũgatũria, tũtirwarĩte, tũtirathĩtwo nĩ tondũ wĩ hamwe na ithuĩ. Ũtwĩraga mwathani ũrĩkoragwo hamwe na ithuĩ matukũ mothe ma mĩoyo itũ Ngai, na twĩna ngatho twĩ mbere yaku awa mũthingu. Nĩ wega nĩ tondũ wa gũtwendithia gũka nyũmba-inĩ yaku Ngai, ona gũtũhotithia na gũtũhe Ngai. Andũ aingĩ no mende gũka nyũmba-inĩ yaku, no angĩ nĩ onju, na angĩ matirĩ na ũndũ mangĩhota gũthiĩ nyũmba-inĩ yaku nĩ tondũ wa kũrĩa mangĩgera, tondũ kũngĩ kwĩna ng'aragu, kũngĩ kwĩna mbara, kũngĩ gũtirĩ na nĩ ũrĩa mangĩhota gũkinyia kuo nĩ tondũ hihi wa kĩguũ kana maũndũ marĩa mothe me gatagatĩ mũno. Twĩna ngatho twĩ mbere yaku Ngai. Nĩ wega nĩ tondũ wa gũtũhe mahinda maya Ngai, nĩgetha tũmeremerekie kĩo kĩrĩ muoyo na tũngĩhoya mũkirĩro harĩa mwathani tũngĩkorwo mwathani tũtiagĩrĩire maitho-inĩ maku Jesu. Tũthambie na thakame yaku Ngai, nĩgetha ona hĩrĩa tũrũgamĩte mbere yaku na andũ aku Ngai, kiugo kĩrĩa tũngĩthiĩ tũtamũke kana tũngĩaria kĩngĩtuĩka atĩ nĩ gĩa kĩrathimo kũrĩ mũndũ wothe ũkũigua, to mahinda maya ona arĩa angĩ magacoka gũgĩthikĩrĩria thutha-inĩ Ngai. Rathima o ũmwe witũ acio marathikĩrĩria o arĩa marĩ, angĩ no makorwo hihi nĩ arwaru, angĩ matiraigua wega, angĩ mena kĩeha, angĩ nĩ methikĩire, angĩ mena mathĩna matiganĩte Ngai, na andũ acio othe no tũmambararie kũrĩ we Ngai, nĩgetha ũngĩtuĩka wa gũcemania na mabataro ma andũ aku o harĩa marĩ Ngai, nĩ tondũ wĩtagwo Awa mũthingu. Angĩ nĩ mahunjirie mũthenya wao na wathira, na nĩ wega o kũrĩa mwathani andũ aku marĩ ũromaririkana na ũmarore na maitho maku marĩ tha. Tũkĩrĩrie kĩngĩtuĩka kĩngĩkorwo gĩgĩthagathagĩrĩrio nĩwe Ngai, nĩgetha kĩngĩtuĩka gĩa kũruta wĩra ũrĩa ũgĩathĩrĩirie kĩrute mĩĩrĩ-inĩ na maroho-inĩ maitũ Ngai. Nĩ wega nĩ tondũ wa thirikari, ona matongoragia thirikari, ona makoragwo na uge thirikari-inĩ, ũromahe ũgĩ ũmenyo ũromahũthĩra nĩgetha maũndũ marĩa mothe ũbangĩire andũ aku Ngai bararia nĩ ũndũ wa Jesu Kristo mwathani witũ, amen. Mwathani rogocwo. Nĩ tũkũthoma tũmĩhari tũigana ibuku rĩaku rĩa Ngai, Thaburi 122, hau kamũhari ka ĩmwe kaigaga atĩrĩrĩ, nĩ gũkena ndakenire manjĩra tũthiĩ nyũmba-inĩ ya Jehova. Magũrũ maitũ rĩu nĩkuo marũngiĩ ihingo-inĩ ciaku na thĩinĩ we Jerusalemu, Jerusalemu, o we wakĩtwo ta gĩtũũro gĩtũmaine o wega. Nĩkuo mĩhĩrĩga ĩthiaga ĩkĩambatagĩra, mĩhĩrĩga o ĩyo ya Jehova nĩ ũira harĩ Aisiraeli. Ĩgĩthiaga kuo gũcokeria rĩtwa rĩa o harĩa ũrĩ ũhete nĩ hathingu, nĩ tondũ hau Jehova nĩho arĩ. Na Jehova nĩ acemanagia na andũ ake o arĩa marĩ, ũgĩkorwo ngoro ciao nĩ cithagathagĩte. Nĩ wega tũkorwo tũkĩririkana atĩ harĩa hatheru to harĩa andũ mathiaga gũcemania kanitha-inĩ, no nĩ harĩa wamũrĩte kana ũkamũrĩra Ngai na ũkeyamũrĩra atĩ hau nĩho Ngai mũgũtuĩka a gũcemanĩria. Koguo o harĩa ũrĩ, ĩtĩkĩra gwĩtĩkia atĩ Ngai nĩ egũcemania nawe na nĩ egũtuĩka wa kũrathima. O ta mũndũ ũmwe wetagwo agĩtwo hatheru nĩ tondũ wa ũrĩa macemanirie na Ngai, that encounter, nĩ tondũ Mwathani nĩ aharũrũkire hagĩtuĩka hatheru. Na ngoro ĩrĩ nayo nĩ ngoro ya kũmathia Ngai. Koguo ũngĩkorwo wĩna ngoro ya kũmathia Ngai, kana wĩikarĩte hakuhĩ tĩ-inĩ, kana hihi wĩ hakuhĩ gĩtanda-inĩ, kana wĩ mũtoka-inĩ, ete hatheru na wĩre Ngai agĩririkana andũ ake akũririkane ũrĩ o hau harĩa ũrĩ. Na nĩ njũĩ Ngai ũrĩa ũtahenanagia, na Ngai ũrĩa ũtagarũrũkaga, na Ngai ũrĩa waigire kiugo gĩake nĩ gĩkaruta wĩra, nĩ egũcemania na mabataro mothe maku na nĩ egũkwarĩria. Arĩa matarĩ na hinya nĩ ekũmahe hinya, arĩa matarĩ na kĩrĩgĩrĩro nĩ ekũmahe kĩrĩgĩrĩro, arĩa maraigua matirĩ na hinya nĩ ekũmahe ona tarĩ muoyo ũngĩ mwerũ, arĩa marahoererekera karĩa magondereire, Mwathani nĩ ekũmarahũra na amahe hinya mwerũ. Arĩa matarĩ na ũndũ mangĩka, Ngai nĩ njũĩ nĩ ekũmahe wĩra wa kũruta. Arĩa matarĩ na kĩndũ mangĩrĩa, nĩ Ngai ũheanaga indo ciothe nginya cia kũrĩa. Arĩa metigĩrĩte, Ngai nĩ ekũmahe ũcamba. O harĩa ũrĩ, Ngai etagwo I am e hamwe nĩgetha acemanie na mabataro mothe maku, na nĩ njũĩ nĩ ũgũtuĩka wega ithuothe. Mahinda maya twĩna ngatho twĩ mbere ya Ngai. O harĩa ũrĩ, ũngĩkorwo nĩ wĩharĩirie kũruta iheo ciaku, no ũrute kĩheo gĩaku, wĩkĩre mbahaca na wĩre Ngai, we Ngai nĩ ũnjũĩ, we Ngai nĩ ũĩ ngoro yakwa, we Ngai nĩ ũĩ maũndũ marĩa mahitharu mũno. Wĩra ũcio ũhete kana biacara ĩyo ngoragwo nayo nĩ ũtũmaga nginya customer ciũke, ona arĩa matuĩkĩte a gũthiĩ kana makarwara kana makonja kana makarathwo nĩ tondũ wa maũndũ marĩa tũiguĩte, matirathĩtwo kana makorwo nĩ maũndũ macio mamakorete tondũ nĩ aganu, no mamakorete tondũ nĩrĩo gũtariĩ. Na we gĩtũmi kĩrĩa gĩtũmĩte ũkorwo wĩho ti tondũ we nĩ wĩ kwĩmenyerera mũno. Mũthenya ũngĩ ndĩraroraga ũhoro wa mũrimũ ũcio ũyũ ũratuĩka wĩ kuo, na andũ angĩ nĩ marathiĩ mũndũ akarora na akahona na hatirĩ ũndũ aiguaga arĩkia kũhona. Angĩ mũndũ ararora mũthenya ũmwe, mũthenya wa kerĩ kana wa gatatũ agatuĩka nĩ gũkua. Angĩ makarwara higo, akarwara, angĩ magathiĩ makarwara mũrimũ wa ngoro, angĩ makarwara mũrimũ wa stroke kana magakua mwena ũmwe. Icio no complications cia mũrimũ ũcio. Na nĩ wega wĩyũrie na ũrie Ngai, nĩkĩ gĩtũmĩte niĩ ngorwo ndirĩ mũrwaru? Nĩ atĩa ngwĩkĩte, Ngai? Na wone gĩtũmi gĩa kũgoca Ngai, nĩ tondũ nĩ umagaraga na ũgacemania na andũ arwaru, ũgacemania na andũ matarĩ na mĩtwe mĩega na mena indo cingĩkũgera ngero na matikũgeraga ngero. Ũkĩra Ngai nĩ thengiũ, nĩ tondũ Ngai nĩwe ũkũmenyagĩrĩra. Biblia ĩtwĩraga atĩrĩrĩ, o hau ibuku-inĩ hau o rĩu twathoma rĩa Thaburi, atĩ itũũra rĩtangĩmenyererwo nĩ Ngai, arĩa marĩrangagĩrĩra kana arangĩri marutaga wĩra wa tũhũ. Ũguo nawe ũtangĩmenyererwo nĩ Jehova, ũhoro waku wa kwĩmenyerera mũno nĩ ta wa tũhũ. Ndiga ndũkwĩmenyerera, ndũkae kũmisquote hau, no mũhaka wĩke maũndũ marĩa tugaga na gĩthũngũ nĩ bare minimum. Wĩke maũndũ marĩa ũbatarĩtio nĩ gwĩka, macio mangĩ ũtigĩre Ngai. Na watigĩra Ngai, nĩ ũkuona Ngai akĩruta wĩra, na nĩ njũĩ nĩ egũkũrathima na nĩ egũgwĩka maũndũ mega na nĩ egũthiĩ agĩkwĩguũragĩria maũndũ marĩa ndĩkaga o mũthenya o mũthenya. Kũ mũthenya wa ũmũthĩ, Ngai arokũrathima ũkĩharĩria kũheana iheo iria ũbangĩte kũheana, nĩgetha rĩtwa rĩa Ngai rĩngĩtuĩka rĩa kũgocwo. Koguo ũngĩkorwo wĩ hau na wĩna mbahaca, no ũciĩkĩre mbahaca, ũcoke ũmĩnyite na ũmĩambararie na igũrũ, wĩre Ngai arathime wĩra waku na arathime wĩra wa moko maku, arathime ciana ciaku cikiumagara ona cigĩcoka, arathime customer ciaku, arathime client yaku, arĩa ũngĩkorwo wĩ ndagĩtarĩ, arĩa mokaga gũkuona marĩ arwaru, moka gũkuona makainũka mũciĩ marĩ ahonu kana marĩa makĩmenyaga atĩ nĩ macemania na mũndũ ũramarũmbũiya na ti itherũ. Koguo nĩ tũngĩhoya Ngai angĩtuĩka wa gũkũrathima. Na ĩkorwo nĩ kwandĩka ceki, no wandĩke ceki, wandĩke Ebenezer Grace Worship Center, na wamĩtũma na ithandũkũ rĩa marũa twakwĩra. Mbeca icio nĩ cigũtũkinyĩrĩra nĩ tũkũcirutithia wĩra wa Ngai kũrĩa kũringana na ũrĩa tũgũkorwo tũhotithĩtio. Koguo ũkorwo wĩ hau no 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 tũhoe hamwe arĩa angĩ me gũkũ bũrũri ũyũ wa Amerika no mende gũtũmana na gũtũma mbeca na thimũ ĩtagwo Cash App, no wandĩke rũri rwa dollar sign EGW2, dollar sign EGW2, na nĩ ũkuona nĩ Ebenezer Grace Center, no no nĩ ũkuona rĩtwa rĩa Beth, Pastor Beth, Beth Lewis nĩwe wasetire account ĩyo, koguo rĩtwa rĩake nĩ rĩkũ pop hau. Kũngĩ wa mwe mũrathime, reke tũhoe nĩ tondũ wa mĩhũthi. Ngai wa muona wa hingo ciothe, nĩ thengio nĩ tondũ nĩwe tũrathimaga, ũgatũmenyerera na ũgatũhotithia kũgĩa na kĩrĩa gĩothe twĩ nakĩo. Ngai nĩ wega, Ngai nĩ tondũ nĩ ũtũhonetie. Nĩ wega Ngai nĩ tondũ tũtirĩ arwaru. Nĩ wega Ngai nĩ tondũ tũtirĩ akui. Ngai nĩ wega, Ngai nĩ tondũ twĩna thayũ. Nĩ wega Ngai nĩ tondũ nĩ tumagaraga na tũgacoka. Nĩ wega Ngai nĩ tondũ wa andũ aku Mwathani nĩ maikaranagia na andũ matamageraga ngero, na nĩ wega Ngai nĩ tondũ nĩ mahotaga kumagara na magecarĩria kĩndũ na magacoka hwaĩ-inĩ marĩ akenu. Ũrotuĩka wa kũrathima ndungata ici ciaku Ngai, ona arĩa me gũkũ na arĩa angĩ me mabũrũri ma kũraya. Mwathani, andũ aku Mwathani hĩndĩ ĩrĩa yothe marĩkoragwo magĩgũtungatĩra kũrĩa guothe mahandĩte, ũngĩtuĩka wa gũtũma matuĩke ũtheri, nĩ tondũ Mwathani watwĩrire atĩ ithuĩ nĩ ithuĩ ũtheri wa thĩ, nĩgetha kũrĩa guothe marĩthiaga andũ mamona makona ũtheri waku, ningĩ mamacama makaigua mũcamo waku Ngai, tondũ nĩ watwĩrire atĩ ithuĩ no ithuĩ cumbĩ wa thĩ. Reke kũrĩa guothe tũrĩthiaga Mwathani tũkĩruta wĩra kana tũgĩtirania na andũ matakũĩ, matũrora makona ti itherũ ici nĩ ndungata ciaku Ngai. Kĩrathime wĩra wa andũ aku Ngai, ũrathime indo ici Mwathani andũ aku mamũra nĩgetha cirutithie wĩra waku Jehova. Ona arĩa cirutithagia wĩra ũromahe meciria mega nĩgetha Mwathani mbeca ici wĩra ũrĩa cingĩrutithio ũngĩtuĩka tu nĩ wa kũrathima rĩtwa rĩaku Ngai. Rathima mũndũ wothe ũrutaga wĩra wĩra-inĩ waku Ngai, arĩa Mwathani mena mathĩna makĩria arĩa mahunjagia kiugo gĩaku kĩ muoyo. Reke Mwathani makorwo magũcũthĩrĩirie kana matige Ngai kana ũmatirike. Reke Mwathani hatikanagia mũndũ ũgũthiũra kiugo gĩaku Ngai, nĩgetha atĩ angĩtuĩka hihi wa gwĩciria atĩ athiũra kiugo gĩaku nĩguo kuona mbeca kana hihi nĩguo angĩtonga, no wĩyonanie atĩ wĩ mũtheru wa Isiraeli ũrĩa ũtagarũrũkaga na ũrĩa ũrathimaga andũ ake. Ngai, kĩrathime andũ aku, rathima arĩa maroraga andũ aku Ngai, ngoro ciao, ona arĩa maathani makoragwo marĩ anene thirikari-inĩ, thirikari-inĩ ciothe handũ ya thĩ yothe yarũma Ngai, nĩgetha maũndũ marĩa mothe mekaga kana mariugaga mangĩtuĩka atĩ nĩ makũnyitithania andũ aku na makũrehe thayũ na magũtũma andũ aku Mwathani maikare wega magwetereire nĩgetha makũgocaga hingo ciothe. Nĩtwakũgoca na twakwambararia na nĩ ũndũ wa Jesu Kristo Mwathani witũ twahota tũcokie ngatho. Amen. Rũga mwega mũrathime arĩa me gũkũ, no mũrehe mũhothi wanyu haha mbere, na nĩ ngũria chairman witũ kana chairperson kana chair lady wa gĩthomo kĩa Gĩkũyũ etagwo Wangatia. Ndikana Wangatia wĩ hakuhĩ ũngĩtwarĩrie, nĩ njũĩ ndũrĩ hakuhĩ ndũrĩ kanitha-inĩ, no ithuĩ wĩ handũ hangĩ, no tũgeithie na njĩra nguhĩ nĩgetha tũcoke twĩke kĩa Mwathani kĩ muoyo. Karibu Wangatia. Amen. O harĩa mũndũ arĩ na ndamwĩra karibu gĩthomo kĩa hwaĩ-inĩ, tondũ nĩ gĩthomo kĩa rũrĩrĩ rwitũ na mũndũ wothe ũthikĩrĩirie wega nĩ ũndũ wa gũtũthikĩrĩria gũthikĩrĩria kiugo kĩa Ngai. Rĩu nĩ ngatho tondũ wa kiumia, tondũ wa mũtongoria wa kanitha ũtonekaga kiumia kĩo ũhoro ũcio nĩ watũteithirie mũno. Mwathani arathime nyina wa mũthiĩ mũno nĩ tondũ wa gũtũtagataga na nginya ona gũtũhe kĩndũ tondũ ũhoro ũcio nĩguo nĩ wa magegania nĩ tũtikone tarĩ wĩra wake no tũrutaga tondũ ya Ngai ĩthite na na mũndũ wa rwĩmbo akauga ũcemanie gũkũ nyũmba yaku ũgomane na ithuĩ. Mwathani Ngai witũ, ihinda rĩrĩ tũcemanĩtie ngoro-inĩ citũ, nyũmba-inĩ citũ, ona harĩa mũndũ wothe arĩ. Nĩtũcemanĩtie ona mũndũ wĩ njĩra-inĩ oigue nĩ kũigua gĩthomo kĩa hwaĩ-inĩ. Tũcemanĩtie gũkũ nyũmba ĩno yaku Ngai ya ngoro nĩ tondũ nĩwatwamũrire no no gĩtũra tũthikagĩrĩria ciugo ciaku ũhoro ũcio nĩ wa magegania. Na rĩu niĩ no no kũgoca ngũgoca Jesũ nĩ ũndũ wa ũhoro ũcio wa kiumia na njoke ndĩmũgocere nĩ tondũ wa gũtuĩkania ningĩ ikinya ihinda-inĩ rĩrĩ nĩtwĩkĩtie Mwathani agocwo. Tũine rwĩmbo rwa kĩgoco Kĩngereza no tũkũina na Gĩthwaĩri. Hallelujah. Amen. Thengiũ mũno Wangatia nĩ tondũ wa rwĩmbo ona wĩira na handũ kũriganĩirwo nĩ kuga na mũngirĩre nĩ twakenire mũno nĩ tondũ wa atumia a Ngioni gũtũtongoria wega mũthenya wa kiumia wamona ũmene nĩ twakenire mũno nĩ tondũ wa ngwatanĩro ona ningĩ nĩ tondũ wa kiugo kĩa Ngai kĩrĩa marehire nĩ tondũ kiugo kĩa Ngai kĩ muoyo gĩtagwo mũgate wa muoyo na arĩa menyuraga mũgate ũcio nĩ mawenyurire na njĩra njega na ũmene nĩ twakenire ona nĩ tondũ wa iheo ciao ũmene nĩ twakenire na arĩa me mũciĩ bũrũri wa Kenya no mũmere mangĩenda kuona gĩthomo kĩu no maingĩre YouTube-inĩ no mone ũrĩa mwekire kana ũrĩa kwahuanaga nĩgetha rĩtwa rĩa Ngai rĩtuĩke rĩa kũgocwo. Ũndũ ingĩenda kũmũririkania rĩngĩ mũtungati ũtanoka kũhunjia nĩ atĩ nĩ tũkoragwo na service gũkũ kana na ibada ibada ya gĩtũngũ yanjagia thaa ithano ĩgathiĩ nginya thaa thita na kuota na ĩthiĩte mũno ĩgathiĩ thaa thita na nuthu na thaa mũgwanja nĩ twanjagia nĩ tũkoragwo na ibada ĩngĩ yanjagĩrĩria ithaa rĩu rĩa thaa mũgwanja ĩgathiĩ nginya thaa inyanya ũguo na thaa inyanya na kuota na ĩthiĩte mũno hitu rĩa cere ĩgathiĩ thaa inyanya na nuthu koguo ũngĩkorwo wĩna kahinda no tũgatuĩka wa kũingĩra mũtambo-inĩ na nĩ ũgũtũthikĩrĩria kana hihi ũtuone kũringana na ũrĩa Ngai egũtũhotithia kana egũkũhotithia. Koguo bamwe mũrathime na mwĩke wega na mũtũrie rĩu nĩ ngwenda gwĩta pastor nĩgetha atuĩke oh sorry he mũtumia wĩtagwo Nyina Mũmbi nĩ kwenda kũgoca Ngai na rwĩmbo koguo na nyina wa Imũ nĩ ngũmũnengera no mũke haha nyina wa Mũmbi na nyina wa Imũ. Nĩndakwĩrutĩire thakame na muoyo nĩguo warahũke na ume gĩkuũ-inĩ. Nĩndakwĩrutĩire ũkũndutĩra kĩ? Ndarutaga wĩra wa mĩaka mĩingĩ ũkona gĩkeno thĩna na nĩndakwĩrutĩire ũkũndutĩra kĩ? Ndaiguire kwa baba gĩkeno-inĩ kĩingĩ, ndaikara gũkũ thĩ ngĩona mathĩna. Nĩndakwĩrutĩire ũkũndutĩra kĩ? Hallelujah. Thank you. Nĩndamũgeithia Twageithĩka mũno. Andũ a gĩthomo gĩa Gĩkũyũ kĩa hwaĩ-inĩ gĩtagwo nĩ wangatia kĩa hwaĩ-inĩ tondũ nĩ tuma na kĩngĩ kĩa rũcinĩ. Mwathani Jesũ arogocwo. Nĩ tũkwambĩrĩria gĩthomo na kama kawaida nĩ ngũina rwĩmbo rũmwe tũgĩthiĩ na mbere. Na ndarama kĩroho namba namba magana merĩ ma mĩrongo ĩtandatũ na inyanya. Kĩroho magana merĩ ma mĩrongo ĩtandatũ na inyanya. 268. Rĩrĩa Roho aikũrũkĩire marĩ Jerusalemu, andũ moigire nĩ kũrĩ o marĩ njohi ĩrĩa ya mũthondekano, ĩrĩa mũndũ ahetwo nĩ Jehova ndakae kũrekia, tondũ arekia nĩ arekia mũndũ ũrĩa ũkaheanwo tene nake Roho arĩkia kũmanyua. Nake kũmaiyũra akĩmekĩra hinya magĩitĩka gũthioma thiomi ta ũrĩa Roho amahotithagia. Rĩrĩa mũndũ ahetwo nĩ Jehova ndakae kũrekia, tondũ arekia nĩarekia mwaki ũrĩa ũkaheanwo watũũ. Nao marĩkia kuma Jerusalemu, Stefano agĩthiĩ akĩhunjagia ũhoro ũrĩa mwega, akĩatũragwo na mahiga. Rĩrĩa mũndũ ahetwo nĩ Jehova ndakae kũrekia, tondũ arekia nĩarekia mwaki ũrĩa ũkaheanwo wa tene. Nake Petero arĩkia kũmamenya, akĩmoimbũrĩra ũhoro wothe ũrĩa warathĩtwo nĩ Joeli marũa-inĩ make. Ũrĩa ahetwo nĩ Jehova ndakae kũrekia, tondũ arekia nĩarekia mwaki ũrĩa ũkaheanwo watho. Nake Mwathani nĩatũkũrĩire maciaro ma Roho marĩa aciaraga nĩ mĩnyamaro na kũnyarirwo na kũragwo. Rĩrĩa mũndũ ahetwo nĩ Jehova ndakae kũrekia, tondũ arekia nĩarekia ũrĩa ũkaheanwo watho. Nake Roho arĩkia kũmaiyũra akĩmekĩra hinya agĩitĩka gũthioma thiomi njerũ ta ũrĩa Roho amahotithirie. Rĩrĩa mũndũ ahetwo nĩ Jehova ndakae kũrekia, tondũ arekia nĩarekia mwaki ũrĩa ũkaheanwo wa tene. Amen. Hallelujah. Thank you nĩ kũnyitĩra. Mwathani agocwo. Arĩa me kũndũ ta Kenya matingĩmenya kĩrĩa kĩratũma ibuku rĩhinge gũkũ nĩ tondũ no tũikare na igurutĩri tondũ kwĩna ũrugarĩ. Mwathani agocwo. Hallelujah. Nĩ ihinda rĩngĩ rĩrĩa tũkũigua kiugo kĩa Ngai, na kiugo kĩrĩa tũkũigua Oh, aca ndĩrathiĩ na Gĩkũyũ ndĩraririkana. Mwathani agocwo. Amen. Rwĩmbo rũu ndaina rũroiga atĩ kĩrĩa mũndũ ahetwo nĩ Jehova ndũkae kũrekia, tondũ warekia warekia igai rĩrĩa rĩkaheanwo rĩa tene. Kwĩna igai tũkaheo na ihinda rĩrĩ kĩrĩa ngoma arenda twĩke nĩ tũrekie igai rĩrĩa tũigĩirwo matu-inĩ. Koguo mũndũ wothe wa Ngai nĩ wa kwĩmenyerera ihinda rĩrĩ. Tũgũthoma kiugo kĩa Ngai na nĩ tũgũthoma ibuku rĩa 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 Aroma ibuku rĩa Aroma mũrango wa 8. Nĩ ibuku andũ mendete gũthoma, kwanza tũmĩhari tũrĩa ngũthoma, na nĩ ngwenda mũigue njĩra ĩrĩa njerũ nĩ ũndũ kiugo kĩa Ngai gĩũkaga na njĩra njerũ o hĩndĩ ciothe. Kiugo kĩa Ngai ũrĩa ũragĩthomire ira, ũngĩgĩthoma ũmũthĩ, nĩ kĩerũhaga tondũ kĩ muoyo, kĩna muoyo. Ciugo iria ingĩ wahota gũthoma na itirĩ ũndũ ingĩ igagũtaũkĩra tiga o ũrĩa cioigĩte. Ona ciugo Gĩkũyũ twaragia ikoiga o ũrĩa cioigaga. No kiugo kĩa Ngai, kiugo kĩa Ngai kĩrerwo atĩ nĩ kĩũgĩ mbarĩ cierĩ. Hallelujah. Ta mũrango wa wa 8 na kuma mũhari wa 26 ũgũthoma. O ũndũ ũmwe Roho nake nĩatũgwatagĩrĩra Nĩ ũndũ wa ũrĩa tũtarĩ tũtarĩ na tũtarĩ na o ũndũ ũmwe. Ndĩrathoma wega? Tũtarĩ nĩ ũndũ wa ũndũ ũmwe, Roho nake nĩ atũgwatagĩrĩra nĩ ũndũ wa ũrĩa tũtarĩ na hinya. Nĩ gũtuĩka nĩ gũtuĩka tũtikoragwo tũĩ ũrĩa twagĩrĩirwo nĩ kũhoya, no Roho we mwene nĩwe ũtũthaithanagĩrĩra na mũcayo ũtangĩgweteka, ũtangĩheanĩka na ciugo. Nake ũrĩa ũtuĩragia ngoro cia andũ nĩamenyaga ũrĩa Roho ekwenda kuuga, nĩgũkorwo athaithanagĩrĩra andũ arĩa aamũre kũringana o ũrĩa Ngai endete. Nĩtũĩ atĩ harĩ andũ arĩa menda Ngai, nĩo arĩa metĩtwo nĩwe kũringana na ũrĩa athugundire eke-rĩ, maũndũ mothe nĩmateithanagia hamwe mamarehagĩre kĩrathimo. Nĩgũkorwo andũ arĩa amenyire o tene nĩo orereire o tene matuĩke a kũhananio na ũrĩa Mũriũ atariĩ, nĩgetha ũcio atuĩke irigithathi rĩa andũ angĩ a ithe ũmwe. Nao acio orereire ũguo ro tene no nĩo ningĩ etire, nao acio etire ningĩ noo atuire athingu, nao acio atuire athingu nĩo ningĩ ekĩrire riri. Mwathani, nĩ twagũcokeria ngatho ona twarathima rĩtwa rĩaku itheru. Nĩ wega Ngai nĩ ũndũ wa kiugo gĩaku kĩrĩa kĩigana tawe. Nĩ wega Mwathani nĩ ũndũ wa gũtũmĩithia ona gũtũmenyerera. Nĩ wega Ngai nĩ gũtũhe ihinda rĩngĩ Baba. Kiugo gĩkĩ Jehova ndahoya ũtũhe na ũtaũku waku Mwathani. Ngai wakwa na niĩ ndahoera mĩmero yakwa ona meciria makwa Ngai, atĩ ciothe nĩ ikũrutithania wĩra na nĩgetha Ngai wakwa ũcoke gũtwĩra o ũrĩa ũrenda gũtwĩra Mwathani. Ndahoera meciria maitũ na nĩgetha macoke gũkũigua Jehova. Twacokia ngatho na twakũrathima o rĩtwa-inĩ rĩa Jesu Kristo Mwathani na Mũhonokia witũ, twahoya na twacokia ngatho. Amen. Amen. Na twarĩkia gĩthomo gĩkĩ nĩ ngwenda kũmwĩra mũthia-inĩ nĩ tũkũrĩanĩra gĩathĩ. Koguo we wĩ mũciĩ ũtarĩ na gĩathĩ, ũtarĩ hamwe na ithuĩ, ũcarie mũgate na juice nĩ ũndũ nĩ tũkũrĩanĩra hamwe. Mwathani aheo ũgoci. Twathoma kiugo kĩa Ngai na mahinda maya rĩrĩa ngwĩciragia ũhoro wa kiugo kĩu, maya nĩ mahinda mena ũru mũingĩ, ona nĩ mahinda mena ũgwati mũingĩ. Na nĩkĩo waigua ndoiga atĩ rĩrĩa Roho aikũrũkĩire atũmwo, amaheire Roho Mũtheru nĩgetha mahote kwĩhanda ihinda rĩa ũru. Na ihinda rĩrĩ tũrĩ narĩo nĩ ihinda rĩonekete maũndũ maritũ, na andũ a Ngai to oiki mena mathĩna. I mean, to andũ arĩa matarĩ a Ngai mena mathĩna. Ona ahonoki, nduka ikĩhingũrwo, arĩa matarĩ ahonoku ona ithuĩ no tũhingĩirwo. Mawĩra magĩthira kũrĩ andũ arĩa matarĩ a Ngai, ona arĩa a Ngai matirĩ na mawĩra. Tondũ thĩ ĩno tũtũire ũguo nĩguo ĩhana. Andũ merwo mekĩre nyamũ cia kũmariganĩrĩria kana nyamũ cia kwĩhumba kanua, ũguo ithuothe no nginya twĩke ũguo na twathĩke. Na mũndũ no akire eyũrie atĩrĩrĩ, maũndũ maya mothe rĩ, harĩ andũ a Ngai rĩ, ũtiganu wao na ithuĩ nĩ kĩĩ? Ũndũ ũrĩa twathoma kiugo kĩa Ngai, twathoma atĩ Ngai nĩwe ũthuthuragia maroho ngoro cia andũ othe. No cio ũthuthuragia ngoro cia andũ othe, nĩ amenyaga ũrĩa Roho arenda kuuga. Hĩndĩ ĩngĩ rĩmwe na rĩmwe nĩ gũkoragwo na mathĩna, ndiũĩ kana nĩ ũrĩ wakorwo na thĩna, ũndũ ũkũgeria ona kwaria mĩario ndĩroima. Mathĩna marĩa wĩnamo ũrageria kwaria no iromo iroyoyana. Ũkaririkana Hana wa Elikana. Hana wa Elikana rĩrĩa athire kũhoya nĩ tondũ wa thĩna ũrĩa arĩ naguo, thĩna ũtarĩ mũndũ ũngĩ ũngĩamũninĩire, Akinya kũu ahoyaga ruo rũrĩa rwarĩ na Hana rwa ngoro nĩ ũndũ wa gũtũra nyũrũragio nĩ mũiru we Penina. Ruo rwa ngoro rũrĩa rwarĩ na Hana ona rũtingĩarekire mĩario yume. Na nginya ona nginya mũthĩnjĩri Eli Eli agĩciria nĩ kũrĩo e mũrĩu, akiuga ũyũ mũtumia nĩ kũrĩo arĩtwo na no tene. No rĩrĩ, Hana ti kũrĩo arĩ mũrĩu, nĩ ruo rwa ngoro arĩ naruo. Rĩu we nawe nĩ ngwenda gũkwĩra ũndũ ũmwe, waya gũkorwo mathĩna marĩa wĩnamo ũrageria kũhoya ndũngĩhota, ũrageria kwaria no ũrĩrire, ciugo itingiuma. Ndoka gũkwĩra nĩ kũrĩ na ngumo njega, nĩ kũrĩ na ũhoro mwega wa atĩ roho wa Ngai ũrĩa ũtũũraga thĩinĩ waku. Kĩũndũ kĩa mbere ũkwendwo ũmenye nĩ atĩ nĩ kana we nĩwe wendete Ngai, nĩ tondũ ciĩranĩro iria twerirwo hau nĩ cia arĩa mendete Ngai. Wagĩkorwo nĩ wendete Ngai, ũmenye nĩ kũrĩ na ũhoro mwega, na ũhoro ũcio mwega nĩ atĩ roho wa Ngai atũũraga thĩinĩ witũ, na roho wa Ngai nĩwe ũtũcayagĩra na mũcayo ũtangĩheekana, na roho wa Ngai atũcaĩra na mũcayo ũtangĩrĩkana, nĩ akoragwo akĩmenya meciria ma Ngai ũrĩa matariĩ. To meciria ma Ngai amenyaga, ona wendo wa Ngai nĩ aũĩ. Na tondũ kwĩna meciria na wendo wa Ngai, nĩ ũndũ wa ũndũ ũguo nĩ amenyaga rĩ, ũgagĩtuĩka atĩ we mahoya macio ũtarahota kumbũra, roho wa Ngai nĩ ahotaga kũmenya meciria maku. Nĩ ũndũ ũguo nĩguo twathoma atĩ ũcio ũthuthuragia maroho nĩ ahotaga ona gũtaũra ũrĩa meciria marenda kuga. Kwoguo rĩ, roho ũcio rĩ nĩ ekũhota gũkũhoera we, na agakũhoera na mahoya makinyanĩire mbere ya Ngai. Ngai witũ aroheo ũgoci. Agacoka kiugo kĩu kĩarũmĩrĩra, twaigua atĩrĩrĩ, atĩ Ngai arutaga wĩra kana maũndũ mothe marutithanagia wĩra kwa wega kũrĩ andũ arĩa mendete Ngai na arĩa metĩtwo kũringana na na wendo na mũbango wa Ngai. Tũngĩrora ndeto icio ũrĩa kũrĩa kũrahanĩka gũkũ ũrĩa tũrĩ rĩ, andũ aingĩ mena mathĩna, no ndoka gũkwĩra atĩrĩrĩ, we wendete Ngai, we ũĩ nĩ ũhonokete, nĩ ũndũ kũhonoka nĩkuo saini ya kuonania nĩ wĩtĩkĩrĩkĩte nĩ Ngai. Ndĩrenda gũkwĩra atĩrĩrĩ, waya korwo ũmũthĩ kwĩna maũndũ marathiĩ na mbere mũritũrĩre-inĩ waku maritũ mũno, tũkorwo twĩna thĩna ũratũhe, twĩna ihera tũraigua tũkĩherithĩka, ngoro citũ nĩ iraigua ta ciunangĩtwo nĩ maũndũ marĩa marathiĩ na mbere. Ũgakora andũ arĩa ũrehokete mũno nĩ matũmĩte ũigue ngoro ũru kana magakũiguithia ũru, makaga kũhingana kũringana na ũrĩa mwĩranĩte kana ũrata wanyu ũtariĩ. Ũkaigua nĩ ũnyarirĩkĩte meciria, ona angĩ nĩ morĩirwo nĩ andũ ao, angĩ me bũrũri ũyũ kwanza diaspora nĩ makuĩrĩirwo, na ndũngĩhota nginya kũinũka, ndũngĩhota gũthiĩ ũgathike mũndũ ũrĩa mwendaine, ndũngĩhota kũinũka ũgathike mũciari waku kana ũrĩa mũciaranĩirwo. No rĩu ndeto icio igatuĩka cia gũkũiguithia ruo. Ĩndĩ kiugo gĩa gũgwĩkĩra hinya nĩ atĩrĩrĩ, kĩrĩa gĩothe Ngai angĩtĩkĩria gĩũke mwene kũrĩ ithuĩ, kĩrĩa gĩothe Ngai angĩtĩkĩria gĩtũkore, kiugo gĩtiroka nĩgetha gĩtũnine, ĩndĩ kĩbangĩtwo nĩgetha gĩtũthondeke ithuĩ na gĩtũgarũre nginya tũhanane na mũrũwe Jesu Kristo. Na ũndũ ũmwe rĩ, Ngai aya gũkorwo he kĩndũ aroinanga mũtũrĩre-inĩ witũ, gũtirĩ kiugo ũndũ twaigua atĩ maũndũ mothe marutithanagia wĩra kwa wega. Nĩ hĩndĩ ĩmwe nĩgetha okorwo gwĩ kĩndũ kĩrathiaga ta gĩgũkũgucĩrĩria na thĩ na maũndũ maingĩ, wona thĩna ndeto icio ikũhũrahũre igũcokie muoyo-inĩ kwĩ Ngai, tondũ Jesu nĩ akwendete mũno na nĩ arenda ũgakinya matu-inĩ. Akorwo nĩ ta kũrĩa tũrarutaga mawĩra, ũgakora maũndũ maingĩ makũritũhĩire, ũkona gũtirĩ kũndũ kũngĩũrĩrwo. Ta rĩu wĩ mũrimũ wa corona, tiara makiugaga atĩ Amerika nĩ kũrĩ andũ ogĩ mũno, onakuo kũhana o ta Abirika, ona kũrĩa kũngĩ guothe, ũgakora gũtirĩ mũndũ wĩna ũgĩ. Koguo mũndũ wa Ngai ũgakorwo nĩwe wĩna mũnyaka, nĩ ũndũ nĩ ũrĩ na gwa kũũrĩra. Mwathani Jesu aroheo ũgoci. Ngai agatigia atĩ njĩra ya rĩũrĩro no harĩ we tu, na nĩgetha ithuĩ tuorĩra he Ngai tũthondekwo nĩwe, nĩ ũndũ maya nĩ mahinda ma mũthia, na nĩgetha tũgakinya matu-inĩ. Tondũ thĩna wa corona toguo gũkorwo wĩ mũico. Mathĩna no megũka mangĩ na mangĩ. Na ithuĩ twathondekwo twahanana na mũriũ rĩ, akĩguũranĩrio, na ithuĩ nĩ tũrĩguũranĩrio hamwe nake mwathani agocwo. Koguo ithuĩ nĩ tũrĩguũranĩrio na mwathani na tũkenio nĩ ũguo. Rĩu rĩ, angĩkorwo rĩngĩ twagaga gũthiĩ nĩ ũkũmenya twahonoka. Ndiũĩ kana nĩ ũrĩciragia ũhoro wa kũmenyera mwathani. Ũkamenyera mwathani ta ũrĩa mũndũ mwamenyana mũkoragwo mũgĩtigĩrana. Na wagĩa na mũrata mwerũ ndwendaga kũmũhĩtĩria, onake ndendaga gũkũhĩtĩria. Ona ta arĩa twĩna athuri, rĩrĩa mũndũ ahika, mũthuri ndendaga kũhĩtĩria mũtumia na mũtumia ndendaga kũhĩtĩria mũthuri. Ona makoragwo makĩaranĩria na itĩo ciothe. No mũthenya ũrĩa matonya nyũmba ndiũĩ nĩkĩ gĩthiaga na mbere. Andũ makanjĩrĩria kũmenyerana. Ona ũretagwo, wetwo akoiga, hey, sweetheart, ũkambia kũmũria nĩkĩ ũroiga. Ndũngĩtĩka tondũ nĩ mwamenyeranire. Nĩ mwamenyeranire. Kana, kana rĩu, kana onake agĩgwĩta ndangĩgwĩta ona rĩtwa rĩrĩa mwetanaga wendaine. Ewo ekuga we nĩwe ndĩrarĩria ko taiguaga. Ũgakora ndeto icio ciaingĩhire na nĩ andũ kũmenyerana. Na mwathani Jesu ndarenda tũmũmenyere. Kũngĩkorwo nĩ ũmenyerete mwathani ũguo rĩ, nĩekũrehe o kaũndũ nĩgetha gagũcokie raini. Tondũ nĩ umĩte nja ya character ĩrĩa kana ya ya mũhianĩre ũrĩa mwathani Jesu angĩenda ũhanane. Ũndũ ũmwe ngwenda gũkwĩra nĩ atĩrĩ, maũndũ marĩa mothe maratũkora, macio moru mũno, macio matangĩgweteka, macio ũraigua ruo nĩmo, harĩ ũndũ ũmwe ndĩrenda ũmenye wega, atĩ mũtũrĩre witũ ndũtwaragwo kana ndũtindĩkagwo nĩ maũndũ macio. Na ithuĩ tũtirĩ andũ a mũnyaka atĩ tũrekuga tondũ nĩ tũragĩire na mũnyaka. Atĩ no nĩ kwa mũnyaka nĩ ndĩronire wĩra. Kwa aca ithuĩ tũtithiaga na mũnyaka. Ithuĩ mũtũrĩre witũ ũkoragwo guoko-inĩ kwa Ngai. Koguo o kĩũndũ kĩrĩa ũrĩcemania nakĩo, maũndũ marĩa Ngai aragwĩkĩra nĩ tondũ mũtũrĩre waku wĩ rũhĩ-inĩ rwa Jehova. Na tũtirĩ guoko-inĩ, tũtirĩ Ngai atĩ mũcukania atũiguĩra tha, no tũtirĩ mũbango-inĩ wake. Ithuĩ tũrĩ mũbango-inĩ wa Ngai. Koguo gũtiramakaria gũkũ hana. Ũndũ ũrĩa ũngĩ twacoka twaigua hau rĩ, atĩ acio rĩ, etire rĩ, nĩ amamenyete wega. Njokere kamũhari kau. Atĩ ningĩ nĩ tũĩ atĩ atĩ harĩ arĩa menda Ngai, nĩo arĩa metĩtwo nĩwe kũringana na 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 athugu na na athugundĩire eke rĩ. Arĩa metĩtwo nĩ arĩa Ngai etire mũbango-inĩ wake ũrĩa athugundĩte. Kiugo kĩu tũgĩthoma rĩ, we warĩ mũbango-inĩ wa Ngai agĩũthugunda, tondũ kiugo kĩa Ngai thĩinĩ wa ibuku rĩa Jeremia kĩrauga atĩrĩrĩ, thĩinĩ wa ibuku rĩa Jeremia ĩmwe na kamũhari ga ithano, kiugo kĩa Ngai kĩroiga atĩrĩrĩ, atĩ ndakũĩ we itanakũmba. Hey, ndakũĩ itanakũmba nda ya nyũkwa, ndagũthurire kana ndakũmenyire ũtanatuĩka gathakame nda ya nyũkwa, mwathani agocwo. Koguo Ngai atanakũmba we nĩ akũĩ. Na ndĩrenda kuga atĩrĩrĩ, kũrĩ andũ matuaga atĩrĩrĩ atĩ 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 ta mokĩte ũguo na njĩra ya kĩmahĩtia. Gũtirĩ mũndũ wokire thĩ ĩno agĩtũra na agĩkũra warĩ mahĩtia-inĩ. Wambĩtwo gũkũ na mũtũrĩre wa Ngai. Na koguo Ngai nĩoĩ mũtũrĩre waku, na Ngai nĩoĩ ũndũ wothe ũgũkoraga mũtũrĩre-inĩ waku. Gũtikĩrĩ ũndũ ona ũmwe ũngĩũka ũgũkore gũtuĩke atĩ ũrokire Ngai atekũmenya. Mwathani Jesu aroheo ũgoci. Nĩ gũkorwo andũ arĩa, nĩ gũkorwo andũ arĩa emenyeire o tene nĩo orereirie o tene matuĩke a kũhananio na na ũrĩa mũrũwe. Na ũrĩa mũrũwe atariĩ. Hey, andũ arĩa we mwenyewe emenyeire kũmenywo nĩ mwathani. Ũguo nĩ kuga atĩa? Nĩ kuga atĩ ũguo twauga atĩ mwathani akũmenyire ũtanombwo. Agacoka akauga atĩrĩrĩ, nĩgetha Ũcio atuĩke irigithathi rĩa andũ arĩa aingĩ a ithe ũmwe. Nao acio orereirie ũguo o tene nĩo aingĩ etire. Orereirie ũhoro wa kuorererio, andũ angĩ maneciria ũhoro wa kuorererio koiga atĩrĩrĩ, ngirabu nĩ njore. Kũrĩ andũ manaria makoiga atĩ ngirabu nĩ njore ya maica ma mũndũ, koguo ndaramaka tondũ ngirabu nĩ kĩ nĩ njore. Ndoka gũkwĩra atĩrĩrĩ, gũcorwo kwa ngirabu ĩrĩa yacorirwo nĩ mwathani rĩ, gũtirĩ mũndũ wakire thĩ ĩno atacoreirwo ngirabu ya mũtũrĩre, atorereirio ũrĩa Ngai endaga. No kuorererio ũrĩa Ngai endaga ikare rĩ, ti kuga atĩ nĩ wehererio mau ũrĩa ũhoro wa gwĩka na kwĩyendera. Free will nĩguo nĩ kwĩyendera, atĩ we nĩ ũhetwo gũthura ũrĩa ũkwenda gwĩka. Ngai witũ ndatindĩkaga mũndũ na hinya. Nĩ maya mũbango wĩkuo, na kwĩna ingĩ mũbango wa Ngai wĩho igũrũ rĩa mũtũrĩre wao, no na mũbango wa Ngai ũrĩ kuo, makwaga gũkinyanĩria mũbango-inĩ wa Ngai nĩ tondũ nĩ magire gũikara ũrĩa Ngai ekwenda, nĩ maregire gũthura ũrĩa Ngai angĩenda mathure. Ndeto icio rĩrĩa ndĩraciĩciragia rĩ, nĩ irandwarire nginya ibuku-inĩ rĩa mũndũ ũgwĩtwo Samueli, na nĩho ngwenda ndeto icio twenjere hanini igũrũ rĩa igũrũ rĩa ibuku rĩa Samueli wa mbere. Ibuku rĩa Samueli wa mbere na mũrango wa 16. Na twambĩrĩrie hau 11. Njĩkĩre mĩwani ndio ndangĩcicithĩka. Okay, mũhari wa 11 ũrauga atĩrĩrĩ, hĩndĩ ĩyo Samueli agĩkĩũria Jesii atĩrĩ, ĩ ciana ciaku ciothe irĩ ha? Irĩ haha? Reke nyambe njuge atĩrĩrĩ, ndeto ici rĩ, mũndũ ũgwĩtwo Daudi, Daudi rĩrĩa onagwo nĩ ariũ a nyina na nginya aciari ake, onagwo arĩ kĩhĩĩ kĩa rũru. Ta ũrĩa tuonaga andũ mũciĩ, ũkona mũciĩ kwarĩithagio mbũri nĩ ihĩĩ, na gwakorwo kwĩna mũndũ mũkũrũ akanengerwo ihĩĩ nĩgetha mbũri ciathiĩ kũra igathiĩ kũhĩta. Koguo gũtirĩ ũndũ ũngĩ kĩhĩĩ kĩa rũru kĩngĩonekire nakĩo wĩ mwega. Na kĩhĩĩ kĩa rũru gĩatindaga na kũu gĩ gika na ũru-inĩ, no kũrũa, na nĩkĩo ciamenyaga gũthondeka igũtha cia kũgũtha nyoni na mahiga. Na Daudi ũguo nĩguo ahanaga. Na nĩ tũkuona nginya rĩrĩa Samueli erirwo oke athure mũthamaki nyũmba-inĩ ya Jesii, mũndũ ũgwĩtwo Daudi nĩ ariganĩire, tondũ ihĩĩ cia Daudi ciahĩtũkire hau kĩmwe gwa kĩmwe. Ngai akiugaga ti ũcio, ũngĩ agoka Ngai akoiga ti ũcio, nginya magĩkinya wa mũthia akiuga ti ũcio. Ngai nĩ Samueli nĩ amenyete Ngai ndahenanagia, na koguo agĩkĩrigwo atĩrĩrĩ, Ngai ũngĩkiuga atĩa kuma wa mbere nginya wa mũico gũtirĩ, na nĩ ũnjũrire njũke gũkũ. Agĩkĩmũria, ciana ciaku ciothe rĩ, i haha? Nake akiuga ũũ, nĩ hatigaire, nĩ hatigarĩte ũrĩa wa kĩhinga nda, na atĩrĩrĩ, e rũru. Ha, ũrĩa wa kĩhinga nda e rũru. Nĩũĩ nĩkĩ gĩtũmi? Tondũ mwana wa kĩhinga nda ndangĩerirwo nĩ ekũgaya kĩndũ, ona gwĩkĩrwo nĩ gũkũheanwo thamaki, nĩ ũndũ ona ũrĩa ũcokaga ithenya rĩa ithe nĩ wa mwana wa irigithathi rĩ, Eliabu nĩwe wabatiĩ gũkorwo e hau tondũ nĩwe wa irigithathi. Samueli agĩkĩra Jesii atĩrĩ, rekania agĩrwo, nĩ ũndũ tũtikara thĩ o nginya ambe oke. Mwathani Jesu witũ aroheo goci. Atĩ kũrĩa we wonekaga ta ũtarĩ bata, Ngai no arũgamie andũ oige matingĩikara thĩ nginya ũrĩkinya. Samueli arĩ ndungata ya Ngai na arĩ mũnabii wetigĩrĩtwo kũndũ guothe. Mũini wa rwĩmbo oigire atĩ aria atĩ rĩrĩa athuri a itũũra mamuonire mambĩrĩirie kũinaina. Samueli okĩte itũũra rĩa kwao makĩambĩrĩria kũinaina. Na rĩrĩ, ũyũ nĩwe Samueli ũrerwo nĩ Ngai ndangĩikara thĩ o nginya Daudi kĩhinga nda kĩhĩĩ kĩa rũru nginya kĩrĩkinya. Ũcio nĩwe Ngai witũ, mwathani agocwo. Agĩkĩrekania nake akĩrehwo ho, nake agĩkĩrwo atĩrĩ, agĩkorwo arĩ mũtune Na akagĩa gĩthithi, agathakara mũno akĩonwo. Nake Jehova akiuga atĩrĩ, ũkĩra ũmũitĩrĩrie maguta, nĩ ũndũ ũyũ nĩwe. Samueli agĩkĩoya rũhĩa rwa maguta akĩmũitĩrĩria maguta arĩ o hau gatagatĩ-inĩ ka ariũ a nyina. Na ũguo roho wa Jehova agĩkora Daudi na hinya mũno kuma ũcio kuma mũthenya ũcio. Nake Samueli agĩũkĩra agĩthiĩra. Nĩ ũkuona haha atĩrĩrĩ, atĩ Ngai nĩ angĩerĩte Samueli nĩ gũthiurĩte Daudi, koguo wakinya ũthiĩ uge Daudi agĩrwo. Nĩ angĩerĩte Samueli atĩrĩrĩ, wona no ũthiĩ rũru-inĩ nĩ ũndũ Daudi nĩkuo ararĩithia, nĩ ũndũ Ngai nĩ amenyaga harĩa ararĩithia. Ndũkanjĩre Ngai ndoĩ. Ngai nĩ amenyaga atĩ Samueli mũndũ gwĩtwo Daudi e rũru. No kĩrĩa Ngai endaga oke na nĩgetha Ngai onanie atĩ we ndathiaga na mĩtaratara na mĩbango ya mwana Adamu. Ngai witũ ndathiaga ta ũrĩa mĩtũrĩre itũ na ũndũire witũ ũrĩa ugaga. Ngai witũ ekaga ũrĩa ekwenda, na nĩkĩo amũrehire hau. Nake Thaburi ya 23 ĩkoiga atĩrĩrĩ, atĩ mbere ya thũ ciaku ciothe nĩ ngara metha. Haleluya! Ngai ndendire kũrathima Daudi kana kũmũitĩrĩria maguta gĩthaka-inĩ arĩ o wiki, no endire arehwo hau nĩgetha rĩrĩ acio othe mamenye ona angĩkorwo nĩ manyararĩte ũnyinyi wa Daudi, Daudi nĩwe wĩthurĩirwo nĩ Ngai. Kiugo gĩkĩrĩ haha. Daudi kuma mũthenya ũcio aitĩrĩrio nĩ Ngai maguta, nĩ amenyire nĩ kũrĩ na ũtungata ũrĩa Ngai arenda agatungata. Na rĩu ũndũ ũrĩa ũkĩrĩ ho nĩ atĩrĩrĩ, kwĩ thũ nyingĩ ikoragwo ciĩkuo cia kĩrĩa Ngai ekĩrĩte thĩinĩ waku. Gwĩ thũ nyingĩ ingĩũka na nĩgetha igũtigithũkanie na mũbango ũrĩa Ngai enaguo igũrũ rĩa mũtũrĩre waku. Na nĩho ndoiga atĩrĩrĩ, nĩ harĩ choice, no we wĩthurĩire kũrũmĩrĩra Ngai kana kwaga kũmũrũmĩrĩra. Hau hatirĩ mũndũ ũgũthurĩra. Mũndũ nĩ atu, mũndũ wothe ũciarĩtwo mũhuro wa riũa akarĩra na akonga na agakũra, nĩ kũrĩ na mũbango abangĩirwo nĩ Ngai. Na makĩria we wĩtĩtwo na thakame nĩ tondũ nĩ wetĩkĩrire mwĩto ũcio. Watikĩrwo nĩ gũka mũndũ ũngĩ akwĩre ndũngĩhota, tondũ andũ angĩ maroka gũkwĩra rĩu ona tondũ magĩtwĩraga rĩ, atongoria nĩ ta ũyũ, nĩ ta ũyũ ũngĩtongoria. Araiga gũtongoria atongorie na kũ na nginya ti mũthomi. Araiga nĩ gũtongoria na nginya nĩguo thĩna ũmũrĩire. Andũ magakũrehera iũndũ makiugaga ona ndũĩ kwaria. Koguo rĩ, andũ magakuonera itũmi iria itangĩtũma we ũtuĩke wa gũthurwo. Ona to tũgĩũka Amerika rĩ, amwe aitũ mũndũ angĩerirwo nĩ aroka Amerika rĩ, angĩorirwo gwĩka atĩa? He, nĩ ndirikanaga ngĩra ndũgũ ĩmwe atĩ nĩ ndĩrathiĩ kuoya passport, akĩnjũria ũthiĩ kũ nyina wa Kamau? Nĩ tondũ ndionekaga ta ingĩthiĩ kũndũ. Kũringana na kĩrathi kĩrĩa ndarĩ, ndionekaga ta ingĩthiĩ kũndũ. Ndionekaga ta Amerika gũkagwo nĩ andũ ta ithuĩ. Koguo nĩ gũkagĩa na mĩgambo ĩrenda gũka ĩkũhinyĩrĩrie. No we rĩu nĩ gwĩtĩkĩra kana wetĩkĩra kũhinyĩrĩrĩka, ũkĩmenye nĩguo gũte kĩrĩa Ngai witũ akũigĩire. Thĩinĩ wa mũrango wa 17, toguo ndoiga, Daudi nĩ arĩ na matua ma gũtua. Gũthurwo nĩ athurĩtwo, no nĩ arĩ na matua ma gũtua. Mũrango wa 17 rĩ, na kamũhari ka 28 rĩ, tareke twambĩrĩrie hau igũrũ nĩgetha tũigue ũrĩa harauga na ndĩmũtarĩrie. Daudi akĩrĩithagia rĩ, mũthenya ũmwe ithe ũcio ũgwĩtwo Jesse nĩ arahũkire na akĩmwĩra, ũmũthĩ ndũgũthiĩ kũrĩithia, ũmũthĩ ũgũthiĩ kũrora ariũ a nyũkwa kũrĩa marĩ haro-inĩ, ũmatwarĩre gĩa kũrĩa. Daudi agĩthiĩ, na rĩu akinya kũu haro-inĩ rĩ, agĩkora nĩ hĩndĩ Mũfilisti ararumana, Mũfilisti aranyũrũria andũ a Ngai. Daudi akĩrũgama agĩthikĩrĩria. Haha nĩho ngugaga atĩrĩrĩ, Daudi nĩ angĩathurire itua rĩa kũrehe irio tondũ nĩguo uma wĩra wake na inũke. Arehe irio na igua gũkĩrumanwo oige atĩrĩrĩ, niĩ na ndikĩrĩ wa haro-inĩ rĩ, niĩ na ndĩ o kahĩĩ rĩ, reke neane na njinũke ndware kĩrĩa gĩkũndehete. No Daudi matũ make arĩ na gũtũ kwa Ngai. Koguo nĩ aiguaga na akĩigua irumi iria irarumanwo na ruo rwa Ngai rũkĩmũtonya, akĩigua ndangĩkira. Nĩ maita maigana wanakora Ngai akĩarĩrĩrwo na akĩragwo nĩwe wĩkĩte maya na maya, wanaria kana ugaga I mind my own business, Amerika nĩguo kwĩragwo thiĩ kũ njĩra ciaku kũrĩa gĩgũkũrehete, tiga kwĩingĩria maũndũ-inĩ. No ũguo tiguo Daudi ekire. Daudi kamwari ka 28, nake Eliabu mũrũ wa nyina ũrĩa mũkũrũ akĩmũigua hĩndĩ ĩyo aragia na andũ acio. Eliabu agĩcinwo nĩ marakara nĩ ũndũ wa Daudi, akĩmũũria atĩrĩ, nawe nĩkĩ ũiyĩrĩte gũkũ? Nũ ũtigĩire tũbũri tũrĩa tũtarĩ tũingĩ kũu werũ-inĩ? Nĩ njũĩ mwĩtĩo waku na maramari wa ngoro yaku, nĩ gũkorwo ũndũ ũrĩa ũtũmĩte ũtuĩke nĩ gũkorwo ũndũ ũrĩa ũtũmĩte ũke gũkũ ti atĩ nĩ atĩ wĩrorere mbara. Rĩu rĩ, Eliabu rĩ, nĩ amũreria kũmũingĩra. Rĩu ũcio nĩ mũndũ wa gũtũma ũrwo nĩ hinya, nĩ mũndũ wa gũkwagithia hinya. Amũria nĩkĩ ũreka gũkũ, ona ndaramba kũmwĩra nĩ wega nĩ gũtũrehera irio. Na reke ndĩmwĩre, rĩrĩa ndĩrathomaga kiugo kĩu ndĩ harĩ ũndũ ndĩreciririe. Eliabu nĩwe mũkũrũ na kamwana gaka nĩ gaitĩrĩirio maguta. Ũyũ atũraga na ruo rũigana atĩa? Rĩu agĩkona gakĩreharehe mbere, nĩkĩo karerwo atĩrĩrĩ, ndũĩ nĩ gwĩrwo nĩ kĩtĩi, ndũĩ no ũkorwo nĩ gokaga gakamera nawe ũmũthĩ manjũragire mũrũthi, ũmũthĩ ndũma nĩ ĩgũkĩte na ndamĩra ndĩngĩrĩa mbũri nĩ ngũmĩnina. Rĩu agakiuga rĩu haha ũroka kwĩyonania. Acio nĩ andũ arĩa mokaga gũkwĩra ĩnaka nĩ ũkĩkagĩrĩra karĩ o wĩyonaga, karĩ wĩyonaga kanyina mũtuonaga tarĩ ũĩ kũgũra mahũa, no wĩyonaga to ngĩthondeka nĩ ũrenda gũtuonia atĩa? Rĩu ndeto ici igĩtuĩka ndeto cia kwĩrwo Daudi nĩ gwĩtĩa aretĩa. Nake Daudi akĩigua akiuga atĩrĩ, kaĩ ndagĩka atĩa? Nĩ atĩa ndeka? Githĩ ĩyo githĩ to wĩrorere mbara? Sorry, no kaĩ githĩ to kũria ndoria, no kũria ndoria kĩrĩa kĩrathiĩ na mbere na mũndũ ũrĩa ũngĩũraga mũndũ ũyũ kĩrĩa angĩheo, tondũ ũguo nĩguo Daudi kwanza he kiugo kĩngenagia hau. Daudi oragia mũndũ ũrĩa ũkũraga Mũfilisti ũrĩa rĩ, nĩkĩ angĩheo? Koguo we ndarĩ na nganja atĩ nĩekũraga Mũfilisti, ndaramakio nĩ ũnene wake. Noguo nĩguo Ngai arenda tũmenye, no kaĩ no nginya ũkorwo ũĩ Ngai waku wega, tondũ ũĩ ũgũthiĩ kũhũrwo ta ariũ a Skeba wera ngoma ciuma ikũrie nawe nawe we wĩ ũ? Tondũ nĩ tũkĩũĩ Paũlũ na nĩ tũĩ Jesũ ũrĩa ũhunjagio nĩ Paũlũ, we nawe wĩ ũ? Agĩkĩhũgũka akĩmũtiga, akĩrora he mũndũ ũngĩ, akĩũria ũhoro o ta ũcio, nao andũ makĩmũcokeria o ũhoro ũcio wa mbere. Na rĩrĩa ũhoro ũcio Daudi aaragia waiguirwo rĩ, andũ makĩũiguithiria Saũlũ, nake agĩkĩrekaniaga agetwo. Daudi agĩkĩra Saũlũ atĩrĩ, ngoro ya mũndũ ũrĩa ngoro ya mũndũ o na ũrĩkũ nĩ ĩtige kũringĩka nĩ ũndũ wake, na niĩ ndungata yaku nĩ ngũthiĩ ngahũrana na Mũfilisti ũcio. Ĩndĩ we Daudi nĩ kuonwo ta akĩgũrũkĩte kahĩĩ gaka rĩ, angĩkorwo mũndũ ũrĩa Mũfilisti araria Isiraeli rĩothe thigari igacoka na thutha rĩ, ikora rĩ, na rĩu we woka kũnjĩra atĩ nĩ ũgũthiĩ kũrũa na Mũfilisti ũrĩa. Mũthamaki akĩrigwo nĩ ndeto icio mũno. Nake Saũlũ agĩkĩra Daudi atĩrĩ, we ndũngĩhota, igua ũrĩa mũndũ eragwo, ndũngĩhota kũhũrana na Mũfilisti ũcio, nĩ ũndũ we ũrĩ o mũndũ mũnyinyi, nake atũire nake atuĩkire mũndũ wa ita kuma arĩ o mũnyinyi. We ndũngĩhota, ũguo nĩguo mũndũ eragwo, we ndũngĩhota kũrũa. Atĩ gakanitha kau ka Ebeneza karoigire nĩ atĩa kareka? Nĩ andũ aigana makoragwo kuo? Atĩ mage atĩ marenda gwĩka atĩa? Atĩ maroigire megwĩka atĩa? Ngai nĩ kũgĩa na ũmĩrĩru kuoneke njamba ta Daudi, ta Daudi ũkuga atĩrĩrĩ, atĩ niĩ nĩ ngũthiĩ kũrũa na Mũfilisti ũrĩa, ndigwĩtigĩra. Daudi agĩkĩra Saũlũ atĩ atũire, niĩ ndungata yaku. Ndũire ndeithagia mbũri cia baba. Na rĩrĩ, mũrũthi kana nyamũ ĩrĩa ĩtagwo ndũba yanyita kagondu ka rũru, ngamĩrũmĩrĩra, ngamĩgũtha, ngakaruta kanua-inĩ kayo. Na rĩrĩa yenda kũndũgĩrĩra, ngamĩnyita nderu ciayo, ngamĩgũtha, ngamĩũraga. Rĩu Saũlũ nĩwe no kwĩrorera eroreire mwana kamwana gaka ũrĩa karoiga, no eciria mũrũthi rĩ, angĩkorwo nĩ woragire mũrũthi nĩ mwana ũrĩa no ũkĩũrage. Agĩkiuga, niĩ ndungata yaku nĩ ndoigire, nĩ ndoragire mũrũthi ona ndũba cierĩ, na Mũfilisti ũyũ ũtarĩ mũruu onake egũtuĩka o ta ĩmwe yacio, kuona atĩ nĩ anyararithĩtie itungati cia Ngai ũrĩa wĩ muoyo. Kuona nĩ anyaririrĩtie itungati cia Ngai ũrĩa ũrĩ muoyo, egũtuĩka ũmwe ta wa nyamũ icio ndanoraga. Ningĩ Daudi akiuga atĩrĩ, Jehova ũrĩa wĩhokeire wahonokirie harĩ gĩthu kĩa mũrũthi ona kĩa nduba, nĩwe ũkũhonokia guoko-inĩ kwa Mũfilisti ũyũ. Atĩ niĩ ndĩ na Jehova. Haleluya! Daudi nĩ oĩ Ngai wake wega, atĩ ũcio wandutire kanua-inĩ ka mĩrũthi, ũcio nĩwe Ngai ũrĩa ũkũnduta moko-inĩ ma Mũfilisti ũyũ. Nake Saũlũ agĩkĩhumba Daudi, nake Saũlũ agĩkĩra Daudi atĩrĩ, thiĩ, Jehova nĩegũikara hamwe nawe. Harĩ kĩndũ ndĩrenda gũkwĩra mũrũ na mwarĩ wa Ithe witũ, ahonoki kana ndungata cia Ngai, kĩrĩa kĩanatũma tũre nĩ kwaga kũmenya kũ-recognize kana kũmenya ũthamaki. Hĩndĩ ĩrĩa bũrũri werwo ta rĩu kũrerĩtwo kũhingwo, ndingiuga tondũ niĩ ndĩ ndungata ya Jehova Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, kanitha wa Ebeneza ndũkũhingwo. Kwerwo twĩhumbe kanua, tũroka na nyamũ twĩ nacio na yakwa ĩ haha mask, tũgekĩra nĩ ũndũ ũguo nĩguo kwĩrĩtwo, na nginya tũgeterera watho nginya rĩrĩa ũkerwo atĩ nĩ twahingũrĩrwo maũndũ. Twerwo nĩ twahingũrĩrwo maũndũ, tũkamenya Jehova Ngai ũrĩa twĩtĩkĩtie nĩwe ũgũtũgitĩra kuma korona, tondũ nĩ twahingũrĩrwo nĩ tũgwĩka ũrĩa wothe kwagĩrĩire, no twĩna Jehova Ngai ũgũtũgitĩra kuma korona. Na nĩkĩo rĩrĩa kwerirwo nĩ kwahingũrwo nginya mawĩra mothe na makanitha rĩ, kũrora ngarigwo andũ mathiĩte kũ kanitha-inĩ, andũ mekũ kanitha-inĩ, na nĩ mũthamaki nĩ auga thiĩi, no no nginya ũkorwo ũkĩmenya ta Daudi atĩ niĩ mũndũ ũyũ rĩ, ndarĩ ũndũ angĩnjĩka. Mũthamaki, ndĩrenda o kĩrathimo gĩaku, na mũthamaki nĩ amwĩra thiĩ. Haleluya! No nake Saũlũ agĩkĩhumba Daudi nguo ciake, agĩcoka akĩmwĩkĩra ngũbia ya gĩcango mũtwe, ningĩ akĩmũhumba nguo ya gĩthũri ya gĩcango. Nake Daudi akĩoha rũhiũ rwa njora igũrũ rĩa nguo icio, agĩitĩka kũgeria gũkinyũkia nĩ ũndũ wa nĩ ũndũ ndaciĩgeretie. Daudi agĩcoka akĩra Saũlũ atĩrĩ, ndingĩhota gũthiĩ nacio nĩ ũndũ ndirĩ ndaciĩgeria. Nake Daudi agĩciruta. Ũguo nĩguo ngwendaga kuga, atĩ tũtigũthiĩ na ũrĩa andũ arĩa angĩ marathiĩ, tũtigwĩka ũrĩa andũ mareka. Mũndũ agoka agakwĩra, ũũ nĩguo twekire kanitha witũ ũgĩkũra, ũũ nĩguo ndekire ngĩona wĩra, ũũ nĩguo ndekire maũndũ. Andũ makerwo arĩa ithe witũ, nginya andũ magathiĩ kwa ngoma na ariũ ithe witũ, nginya andũ makĩragwo atĩrĩrĩ, ũrenda o gũtonga, he gacĩra ga gũtonga gakamũkĩra. Ũrĩa ũngĩ akoiga atĩ ĩhĩ, ona ũrenda he kwanza bũrũri ũyũ rĩ, maratathi ũrenda ũkanguonia gacĩra kamũkĩra ciĩkuo. No atĩrĩrĩ, icio ciothe no nguo cia Saũlũ. Mwathani agocwo. Na nguo cia Saũlũ itihota gũtũma ũthiĩ mbara, nguo cia Saũlũ itigũkinyia mbara-inĩ, nguo cia Saũlũ itingĩreka ũkorage Mũfilisti. Ngai arakwĩra ũke ũrĩa ũtariĩ. Ngai arakwĩra wĩke ũrĩa ũke ũguo ũtariĩ. Gũkinyĩte ihinda ĩ, hey, mũndũ erwo nĩ Ngai kuma ũmũthĩ ũkoragwo wĩyohete gĩtambaya ũgĩthiĩ kanitha. Mũndũ akoiga nĩ ahingũra kanitha ga itambaya. Ũguo tiguo Ngai egũkwĩrĩte, nĩwe Ngai ekwĩrĩte. Na nĩkĩo ũrona atĩrĩrĩ, ũrĩa Ngai anjĩra njĩke kana njĩra ĩrĩa anjĩra njĩke nayo thĩinĩ wa Ebeneza tiguo ĩrĩte kanitha ĩrĩa ĩngĩ. Na rĩu tũngĩaga kũmenya tũrĩtuaga mĩtindo na mĩkĩre ya maũndũ kũringana na ũrĩa na mĩhumbĩre ya mũndũ ũrĩa ũngĩ. Tũkoya nguo cia andũ angĩ twĩkĩre. Ũguo tiguo Ngai arenda. Ngai arenda mũthiĩ ũrĩa akũmbĩte. Ũthiĩ haro-inĩ tondũ nĩwe ũgũkũrũĩrĩra. Daudi akĩruta nguo icio agĩciga thĩ. Daudi akĩoya kĩgũtha kĩrĩa amenyerete na mahiga ũguo nĩguo amenyerete rũru. Githĩ ndimwĩrire ihe wĩra wacio tondũ ndakĩrĩ na ũndũ ũngĩ na ndarĩ na mũndũ araria nake rĩ, atũraga na kĩgũtha. Kĩgũtha nĩoĩ ũhoro wa gũikia. Akĩguria kĩgũtha kĩu na tũhiga. Cũthĩrĩria wone kamũhari ka 45. Tondũ Mũfilisti rĩrĩa onire Daudi rĩ, arorire o kamwana onake akĩmuona ũrĩa onagwo nĩ andũ arĩa angĩ. Akĩmũira na akĩũria kana we nĩ ngui anenge areherwo atĩ oke na kamũtĩ. Daudi agĩkĩra Mũfilisti ũcio atĩrĩ, we ũgũka harĩ niĩ na rũhiũ rwa njora na itimũ rĩa mwenjerere na rĩa kĩberethi, no rĩrĩ, niĩ ngũũka harĩ we rĩĩtwa-inĩ rĩa Jehova mũnene wa ita, o Ngai ũrĩa mwene itungati cia Isiraeli iria ũnyararithĩtie. Mũthenya ũyũ wa ũmũthĩ nĩguo Jehova egũkũneana moko-inĩ makwa, na nĩngũkũgũtha njoke ngũtinie kĩongo kĩehere mwĩrĩ-inĩ waku, nacio ciimba cia andũ a aita ya Afilisti nĩngũcineana ũmũthĩ harĩ nyamũ cia nyoni cia rĩera, nyamũ cia rĩera-inĩ ona cia gĩthaka-inĩ cia gũkũ thĩ, nĩgetha andũ othe a gũkũ thĩ mamenye atĩ Ngai wa Isiraeli e hamwe nao. Haleluya. Daudi akĩra Mũfilisti atĩrĩrĩ, we nĩ ũkĩte na itimũ, ũkĩte na indo ciaku cia mbara, no niĩ ndĩroka na rĩĩtwa rĩa Jehova ũrĩa ũnyararithĩtie. Ũmũthĩ ũyũ nĩgũkũgĩa na mũndũ ũngĩrũgama, arũgame ehande na oige atĩrĩrĩ, atĩ andũ rĩrĩa makwakorwo makĩaria, atĩ we ũrũgame na rĩĩtwa rĩa Jehova Ngai, nĩ ũndũ wa kwenda gũtĩithia Ngai, nĩ ũndũ wa kwenda Ngai atĩo, nake ndangĩgũconorithia. Ta rora wone wĩtĩkio wa mwanake ũyũ. Akiuma he Saũlũ, ona rũhiũ ndoire rwa Saũlũ. Ndarĩ na rũhiũ, no kĩũndũ atĩrĩrĩ, atĩ nĩngũtinia kĩongo gĩaku. Hey, oya kĩgũtha na ihiga, no aroiga ngũkũgũtha, ngũgũithie, njoke ndinie kĩongo gĩaku, kĩeheranĩre na mwĩrĩ waku. Arĩ na arĩa ithe witũ. Daudi oraga Goliathũ, acokire akĩoya rũhiũ rũrĩa ruma na Goliathũ, no rwamũtinirie kĩongo naruo. Haleluya. Rũhiũ rũu rwake no rwamũtinirie kĩongo naruo. Maũndũ marĩa thũ ciaku irĩkoragwo icithagathagĩte, no mo marĩmanina Mwathani agocwo, no mo marĩtũma marĩkorwo marĩ ma kũmanina. Kiugo nĩ atĩrĩrĩ, ũkorwo wendete Ngai, na ũkorwo nĩ ũyaine na Ngai, na ngwatanĩro yaku na Ngai nĩ njega. Akorwo ngwatanĩro yaku na Ngai nĩ njega, maũndũ mothe marĩa ũkũria Ngai nĩ megwĩkĩka. Thĩinĩ wa ibuku rĩa Roma rĩatwĩra atĩrĩrĩ, ithuĩ nĩ kuorererio tuorereirio, na to kuorererio ona gwĩtwo nĩ twĩtĩtwo. Na kuo gwĩtwo kũu rĩ, ona gũtuĩka nĩ tũtuĩtwo athingu, gĩka nĩkĩo kiugo gĩa Gĩkũyũ. Atĩ igũrũ rĩa maũndũ marĩa mothe Ngai atwĩkĩte rĩ, atĩ nĩ atũtuĩte athingu ona ithuĩ. Rĩu kwoguo rĩ, Ngai witũ agagĩcoka na hau nĩho aroiga atĩ ningĩ nĩ tũĩ atĩ andũ arĩa emenyeire o tene no orereirie o tene matuĩke a kũhananio na ũrĩa mũrũwe ahana atariĩ. Ithuĩ tuorereirio na tũgatuĩka andũ a kũhananio na mũriũ ũrĩa atariĩ. Na ũguo nĩ kuga atĩrĩrĩ, mathĩna marĩa ũrathiĩra harĩ mo rĩ, maũndũ marĩa magũkorereire rĩ, mau ũrona magũtindĩkĩte rĩ, mau ũrona nginya ta ũtangĩhota gũtoria rĩ, maroka nĩgetha magũthondeke na makũgarũre. Magũtue ũmwe ũhanaine na Jesu Kristo. Mwathani Jesu witũ arogocwo. Agacoka akoiga atĩrĩrĩ, na hamwe mamarehagĩre kĩrathimo. Ũcio watuĩkire irigithathi rĩa andũ aingĩ a ithe ũmwe. Nao acio orereirie ũguo o tene rĩ, no nĩo aingĩ etire. Kwoguo nĩo etire, ithuĩ tũrĩ ete. Nao acio etire ningĩ nĩo atuire athingu. Haleluya. Nao acio atuire athingu nĩo ningĩ ekĩrire riri. Kwoguo ithuĩ riri ũrĩa tũrĩkoragwo naguo nĩ tondũ nĩ gwĩtwo twĩtĩtwo na tũgatuo athingu. Kwoguo andũ matwĩrorera twĩna ũthingu mwerũ na mwarĩ wa ithe witũ ũtarĩ wa kawaida. Rĩrĩa wakinyanĩra handũ hena andũ mena mathĩna rĩ, we andũ makoragia atĩ nĩkĩ watonekaga te thĩna. Ona rĩrĩa ũngĩkorwo uma na thĩna, Ngai agakũhumba kĩriri kĩngĩ, ha wonekage wĩ mũthaka. Ona rĩrĩa wĩna thĩna, thĩna ũcio ndũkoneka gĩthura-inĩ ciaku. Ndiũĩ kana nĩ ũrĩ wona mũndũ ũngĩ atĩ nawe ũngĩmuona ũciarĩirwo nĩ thĩna ona ũkĩmuona, tondũ thĩna nĩ ũronania no we wĩna riri Ngai arĩgwĩkĩraga. Tondũ rĩrĩ, rĩrĩa maũndũ moka maritũhĩte rĩ, Ngai nĩ akũheaga gacĩra ka rĩũrĩro atĩ ndũkara gũkoma toro nĩ mathĩna marĩa wĩnamo. Rĩngĩ ona andũ mahota gwĩciria ũkoragwo na mbia ũiyũrĩtie bengi, na no ũkorwo ũikaraga gaceki tu nginya wetereire karĩa kangĩ, no tondũ wĩna riri wa Ngai nĩ ũkengaga atĩ ona kũngĩkorwo kumĩra itonga, we andũ makuonaga wĩ gĩtonga, ona ũngĩtigwo harĩa thutha andũ no marigwo nĩkĩ ũratigwo ũgĩka. Nĩ tondũ Ngai nĩ akũhumbĩte riri, na Jesu witũ arakũhumba riri ũguo wonanie riri wa mũriũ, na atĩ Jesu witũ nĩ aroka. Koguo kũrĩa guothe aratũthondeka, maũndũ make marĩa mothe marekĩka mararutithania wĩra kwa wega kũrĩ arĩa othe mendete Ngai. No ndakĩmwĩra atĩrĩ, chaguo ni lako. No ũkorwo ũhetwo, wĩtĩtwo na ũkaheo na ũkorererio muoyo, no wage gũkinyanĩria kũrĩa Ngai akwĩrĩte. Tondũ Daudi nĩ angĩakinyire aneane irio na auge nĩ ũguo. Daudi nĩ angĩathire mũrũ wa nyina amũrume oige atĩrĩrĩ, ona nĩ akĩngiria. Nĩ angĩathire he mũthamaki amwĩra no kahĩĩ ĩyo nĩ ahana o kahĩĩ, na aremwo nĩ kũmũcokeria. No Daudi nĩ amenyete kũna atĩ athurĩtwo nĩ ũndũ hena gĩtũmi. Nawe aratũra mũthenya wa ũmũthĩ tondũ hena gĩtũmi. Ebeneza ĩ haha andĩrĩthi ĩno na ũndũ wa Ngai. Ngoma no ciuge haha tũtigũikara, no nake Ngai oigĩte haha nĩho tũgũtũrĩra. Ũguo gũtirĩ mũndũ ũngĩtweheria. Mwathani Jesu aroheo ũgoci. Ngoma no ciathane ciuge ũrĩa ingĩenda, no we watũra ũrũgamĩte. Kiugo kĩa Ngai nĩkĩo kĩa mũico. Ũmũthĩ tũkĩrĩa gĩathĩ, nĩ ngwenda mũndũ o mũndũ wĩcirĩrie na wĩyũrie, nĩ tondũ ndoka kuga kiugo kĩmwe, atĩ Ngai ũrĩa wakuonire ũtanatuĩkaga thakame nda ya nyũkwa nĩ arĩ na muoroto waku. Ngai ũrĩa wakuonire atanakũmba nda ya nyũkwa, ũtanoka thĩ ĩno, nĩ arĩ na mũbango mwega. Na wamenya mũbango ũrĩa Ngai enaguo igũrũ rĩaku, no ũhote kũmenya nĩ egũkũhe hinya na ũhoti wa gwĩka ũguo agũtũmĩte ũgeka. Ngai nĩ aheanaga wega mũiganu, nĩ aheanaga ũtugi mũiganu wa gũtũma wĩke ũguo arenda ũgeke. Mwathani Jesu arogocwo. Ngai ndagakwĩra wĩke ũrĩa atakũhotithĩtie. Koguo tũrĩthiĩ kũrĩa gĩathĩ, ndĩrahoya Ngai akũhingũre maitho, ndĩrahoya Ngai ahingũre matũ maku, ndĩrahoya Ngai ta ũrĩa arutwo magĩthiĩ Emau, ũrĩa maitho mao mahingũkire marĩa mũgate. Ngai akũhingũre maitho maku, Ngai akũhingũre, na nĩgetha rĩrĩa ũrĩthiaga ona andũ mangĩũka makwĩre ĩno nĩyo njĩra, Ngai roho wa Ngai ũrĩa wĩ thĩinĩ waku nĩ arĩkwĩraga ĩyo njĩra. Nĩ roho wa Ngai ũrĩa ũrĩ thĩinĩ waku nĩ arĩkwĩraga mũndũ ũcio ti wa Ngai. Ona ũmũthĩ ũyũ ndĩ mũhunjia ũguo ingĩũka haha njĩre andũ ndeto ingĩ iria itaumanĩte na kĩrĩkanĩro-inĩ gĩkĩ, ndamũthaitha mũgakorwo na ũũgĩ na mũtikae kũnũmĩrĩra. Ingĩgoka na ndeto ingĩ tiga iria ciandĩkĩtwo ibuku-inĩ rĩrĩ, nĩ ndamũthaitha mũgakorwo na ũũgĩ wa roho wa Ngai, mũkamenya nĩ kuma nyumĩte nja. Nĩ ũndũ Paũlũ augire atĩrĩrĩ, atĩ nũmagĩrĩrai o mahinda marĩa ndĩrarũmĩrĩra Kristo. Na inyuĩ andũ a Ebeneza ingĩmwĩra nũmagĩrĩrai o rĩrĩa ndĩrarũmĩrĩra Kristo. Ona we ũrathikĩrĩria wĩ kũrĩa ũrĩ, nũmagĩrĩra tu ona YouTube-inĩ, O rĩrĩa ndĩrarũmĩrĩra mwathani Jesu, na ndũkanetĩkĩre kũhĩtithio nĩ tondũ matukũ maya ma mũico nĩ kumĩrĩte andũ aingĩ arĩa marakwĩra no wĩkire ũũ, arĩa marakwĩra ũũ nĩguo mwaho wa Ngai aroiga. Roho aroiga nĩ egũkũguũrĩria, no nawe no wĩtĩkĩrire kũgĩa ũrata na mwathani Jesu witũ. Aroheo ũgoci. Tũkũrũgama ithuothe nĩgetha tũrĩe gĩathĩ. Nĩ ngwenda tũthiĩ na mbere, nĩ tũkũhoya, na nĩgetha twarĩkia kũhoya nĩ tũkũrĩa gĩathĩ. Nĩ ngwenda mũndũ o mũndũ, nĩ ngwenda mũndũ o mũndũ oe mũgate wake eigĩre. Ngĩheo ũguo ngũina rwĩmbo rwĩ haha. Ndamũthaitha mũkĩrĩa mũgate ũyũ, mũtongoragio nĩ ma mwaririkana Jehova Ngai arĩ ho, na Jesu na Roho na araika. Ndamũthaitha athuri na atumia, anake na airĩtu, ona tũkenge mũkĩrĩa mũgate ũyũ, rowe kuga mũndũ nĩetuĩragie. Hĩndĩ ciothe mũkĩrĩa mũgate ũyũ, mũtongoragio nĩ ma mwaririkana Jehova Ngai arĩ ho, na Roho na Jesu na araika. Ndamũthaitha athuri na atumia, anake na airĩtu, ona tũkenge mũkĩrĩa mũgate ũyũ, rowe kuga mũndũ nĩetuĩragie. Nguga nama mũndũ arĩa mũgate ũyũ ena hitho ngoro-inĩ, nĩagatuĩrwo cira ũru nginya matu-inĩ, o tarĩ we woragire mwathani. Ndamũthaitha athuri na atumia, anake na airĩtu, ona tũkenge mũkĩrĩa mũgate ũyũ, rowe kuga mũndũ nĩetuĩragie. Anabii na tũmwana tũrũme nĩ waira mũgate ũyũ, matũthaithire mena maithori maingĩ, tũkĩwamũkĩra twĩtuĩragie. Ndamũthaitha athuri na atumia, anake na airĩtu, ona tũkenge mũkĩrĩa mũgate ũyũ, rowe kuga mũndũ nĩetuĩragie. Mũgate ũyũ Judasi aũrĩire ena hitho ngoro-inĩ, amamũkĩra caitani akĩmwaiyũra, akĩarahũka metha-inĩ akĩũra. Ndamũthaitha athuri na atumia, anake na airĩtu, ona tũkenge mũkĩrĩa mũgate ũyũ, rowe kuga mũndũ nĩetuĩragie. Musa nĩaheire ciana cia Isiraeli rwĩga rwa mana werũ-inĩ, magagũtuĩria makĩrekerio nyoka ciathĩ ciahanaga gĩcango. Ndamũthaitha athuri na atumia, anake na airĩtu, ona tũkenge mũkĩrĩa mũgate ũyũ, rowe kuga mũndũ nĩetuĩragie. Ithe witũ, nĩ twakũgoca na twakũgatha mahinda ma mĩrĩa mĩraho. Nĩ wega nĩ tondũ nĩ watũhitha muoyo wa gũtũra tene na tene. Nĩ wega Ithe witũ wa kĩrĩkanĩro, nĩ tondũ hithe watũraga gũkũ thĩ hĩndĩ ĩrĩa mwathire gũkũngũĩra ihinda rĩa Bathaka, no oigire atĩ mwĩrĩ waku nĩguo watuĩka gatũrũme ka Bathaka, nayo thakame yaku nĩyo ĩgatuĩka thakame ya kĩrĩkanĩro kĩerũ. Na ũgĩtwĩra, Mwathani mwega, atĩ hĩndĩ ĩyo tũgacemania tũgacemania nĩ tondũ waku twĩ hamwe, tũkarĩaga mũgate ũyũ nĩ tondũ wa kũririkana gĩkuũ kĩrĩa wakuire, na thakame yaku ĩrĩa yaitirwo mũtĩ igũrũ nĩgetha tũkona muoyo. Mahinda maya tũretĩkia kiugo kĩrĩ muoyo na tũkarũgama na kiugo gĩaku, Mwathani, kĩrĩa gĩtagarũrũkaga. Atĩ wona twarĩa mũgate ũyũ na tũnyue ndibei ĩno Mwathani, nĩ tũkũgĩa hinya ngoro-inĩ citũ na mĩĩrĩ itũ. Ningĩ Mwathani nĩ ũtuĩka wa gũtũhanda wega wega-inĩ waku Ngai. Nĩ wega nĩ tondũ wa irio ici tũrarĩa, nĩ tondũ nĩ irio cia kĩrĩkanĩro. Ĩtĩkĩra gũcirathima, ona ithuĩ tuĩkaga gũtũrathima, ona gũtũkĩrĩra harĩa Mwathani ũngĩona tũtingiarĩte. Nĩ tondũ Mwathani no ũhota gũtuĩka wa gũtũteithia. Nĩ tũteithie Mwathani rĩrĩa tũkũrĩa mũgate ũyũ, nĩgetha tũũrĩe na ũũgĩ. Na nĩ ũndũ wa Jesũ Kristo tũkĩngatho. Amen, amen. O mũndũ anyite mũgate wake, anyite mũndũ anyite mũgate wake na guoko kwa ũrĩo, na nĩgetha twamũkĩre mũgate hamwe. Na tũkĩamũkĩra mũgate ũyũ, ndĩrathiĩ gũthoma ibuku rĩa Ngai thĩinĩ wa Korinitho wa mbere 11 na kamũhari ka 23. Nĩ gũkorwo nĩ ndamenyithirio nĩ Mwathani ũhoro o ũrĩa ndamũkinyĩirie inyuĩ, atĩ Mwathani Jesũ o ũtukũ ũrĩa akunyanĩirwo, oire mũgate na arĩkia gũcokeria Ngai ngatho, akĩwenyũra akiuga atĩrĩ, ũyũ nĩguo mwĩrĩ wakwa ũheanĩtwo nĩ ũndũ wanyu, ĩkagai ũũ nĩgetha mũndirikanage. Na rĩu twarĩa mũgate ũyũ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ithe na rĩa Mwana na rĩa Roho Mũtheru, mwĩrĩ wa Jesũ. Ningĩ o ũndũ ũmwe irio ciarĩkia kũrĩo akĩoya gĩkombe akiuga atĩrĩ, gĩkombe gĩkĩ nĩkĩo gĩa kĩrĩkanĩro kĩrĩa kĩerũ thĩinĩ wa thakame yakwa, ĩkagai ũũ hĩndĩ ciothe rĩrĩa mũrĩkĩnyuagĩra nĩgetha mũndirikanage. Na rĩu tũnyue thakame thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ithe na rĩa Mwana na rĩa Roho Mũtheru. Mwathani rathima andũ aku Baba, o toguo manyua marĩa mũgate na twanyuanĩra gĩkombe. Mwathani nĩ ndamarathima gĩtĩ-inĩ gĩaku gĩa tha. Nĩ ndakũhoya Ngai wakwa kũngĩkorwo nĩ kuma mũndũ mũrwaru, atoguo anyua thakame ĩno na anyua mwĩrĩ waku na arĩa mwĩrĩ waku ũrĩa wahũrirwo ikũmi 39 irĩ njaga, na anyua thakame ya kĩrĩkanĩro kĩerũ, ndaria kũhonio kuma kũgũrũ ũrũnyarĩrĩ rwake nginya mũtwe wake thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo wa Nazarethi. Mwathani ndahoya andũ akuo maikarie, ũngĩkorwo nĩ kuma mũndũ mũhinyĩrĩrĩku Ngai mwĩkĩre hinya, ũngĩkorwo nĩ kuma mũndũ ũraigua Ngai wakwa orĩtwo nĩ hinya mũririkane Baba, ũngĩkorwo nĩ kũrĩ mũndũ wĩna thĩna Ngai mũthĩnũre, ũngĩkorwo kwĩna mũndũ ũrarĩra nĩ mehia make muohere, Ngai rathima andũ aku Jehova. Na rĩu Ngai wa muoyo aromũikaria, Jehova Ngai aromuonekanĩra, Ngai Jehova Ngai aromwarĩria gĩthithi gĩake kuma rĩu ũmũthĩ ũyũ nginya tene na tene. Nĩ ũndũ twahoya ũguo o rĩĩtwa-inĩ rĩa Jesu Kristo Mwathani na Mũhonokia witũ, twahoya na twacokia ngatho. Na rĩu wega wa Mwathani witũ Jesu Kristo na Ngai wa Ngai nayo ngwatanĩro ya Roho Mũtheru ĩrogĩa na ithuĩ rĩu na hingo ciothe. Amen. Ngai amũrathime.